sehemu yangu. Nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arutwo makĩria ma 348 kuma kaunti ya Taita Taveta arĩa matugĩtwo na marĩhi ma kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo nĩ gavana wa kaunti ĩyo Granton Samboja. Samboja nĩorĩtie atongoria kuma kaunti ĩyo mathingate kũgacĩrithia gĩthomo na gũtigĩrĩra ciana iria ciumĩte famĩrĩ iria inyamarĩkĩte kĩmũhuko nĩ ciarũmbũiyo na gũtigĩrĩra ni ciarĩkia mathomo mao. Na natoa changamoto kwa wengine wenye Mungu amewabariki kwa njia hii au nyingine, watoto wafanye nini? Wasome. Oho Samboja nĩaugĩte nĩegũtigĩra mũrutwo o wothe nĩagacĩra gĩthomo-inĩ kũhĩtũkĩra mũtaratara wake wa Imarisha Elimu. Nimewaalika wawakilishi wangu ili kesho cheki hizi zote ziende kwa mashule, watoto hao waendelee kusoma. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Njoroge.